SK Jaba we muhotani wa muthugukano wa ndati kaunti-ini ya Naikuru thutha wake kuiga ng'ethanĩri 168 thĩ arĩa maranyitĩte itemi ngucanio-inĩ icio iria iragucĩrĩirie athaki kuma kaunti-ini ya Naikuru na Kirisho. Ngucanio ici iratabanirio nĩ atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro hamwe na atongoria kĩama kĩa ndati mwena wa Naikuru ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra muthako ũyũ ndũnakuwa kumana na gũkorwo tiganĩirio mũno icagi-inĩ. Mchezo huu umedidimia kidogo kwa miaka ambayo imepita, na kulingana na vile wazee wamekuwa wakiendelea, kumekuwa na gap kidogo between mambo ya kupatia wazee mambo ya kupumzika. Oroho thirikari irakorwo ikiurio gutigirira ni ekirira muno muthako uyu kuona muthako uyu ni ukoragwo wiyukitio na njira nene ni mbeu njithi muno kuria icagi-ini. Nakuru County tuko na watu ambao wako na hii talent ya huu mchezo, na huu mchezo kama tutaushikilia, tuushika mkono michezo hii, kama tutakuwa tukicheza na kaunti zingine, Nakuru County kama tutaiunga mkono, yaweza kuwa iko na wachezaji bora. Kũngĩ kuo timu ya volleyball ya Nyarari ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Malkia Strikers nĩ hũrirwo ngucanio-inĩ yayo ya gatatu mbitika-ini cia thĩ cia volleyball ya Nyarari thutha wao kũrĩmwo nĩ timu ya Serbia na seti 3 gwa gĩbũgũ. Rĩrĩ nĩ igũtha rĩa gatatũ kũrĩ Nyarari ici cia kocha Paul Bitok thutha wa gũkorwo mahũrĩtwo nĩ timu cia USA na Netherlands thĩinĩ wa ngucanio ciao igĩrĩ cia mbere. Strikers nĩo marigĩtie mũrũgamo-inĩ wa ngucanio ici matarĩ na pointi ona ĩmwe thutha wa gũkorwo mathakĩte ngucanio 3 cia mbere, mũrũgamo ũrĩa rĩu ũtongoretio nĩ timu ya Japan ĩrĩ na pointi 9. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.